Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩathanĩte honge ciothe cia thirikari yake kũrutithia wĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩguo kũguna andũ arĩa marĩ mawathe. Ĩkorwo nĩ ĩrarũmĩrĩra watho wa kuga atĩ 30% ya tenda icio cikorwo nĩ cia andũ arĩa mena wathe na yuthi na atumia, nĩgetha tenda icio, na ti kuga atĩ tenda iria cirandĩkwo cia andũ arĩa mena wathe kana mawathe na arĩa mena anatumia na ciana, ti kuga atĩ nĩ tũtenda tũrĩa tũnini. Akĩaria hĩndĩ ya gũtuga andũ arĩa marĩ mawathe wabici-inĩ cia kaunti Kiambu, Wamatangi athanĩte ũrũgamĩrĩri wa cioro ciothe cia mũingĩ iria irĩ rungu rwa thirikari ya kaunti kũramatwo nĩ ikundi cia arĩa marĩ mawathe nĩguo meyethere ũboco wao. Wĩra wa kũrora cioro iria ciothe nyingĩ tũraka thĩinĩ wa kaunti ĩno, kũrĩa matũra-inĩ, tũtuka-inĩ, township, thĩinĩ wa thoko na kũrĩa kũngĩ, arĩa tũkũhe first priority ya gũkorwo atĩ cioro icio nĩ irarorwo na igatherio na makarĩhia tũbeca tũnini 10 kana kĩbaũ, nĩgetha maige gwĩ gũtheru na makona kĩndũ kĩrĩa mangĩona nĩ ngurubu cianyu iria mũnyitanĩte cia people living with disabilities. Kũrũmĩrĩra kũhĩtũkio kwa watho wa kũramata arĩa marĩ mawathe Kiambu, arũgamĩrĩri a ikundi ciao makĩhoya wanjĩrĩrie kũrutithio wĩra nĩguo magunĩke. Tũkorwo na kĩgĩna gitũ kĩa andũ arĩa mena wathe, tũcoke nĩ tũgũkorwo na bodi ya andũ arĩa mena wathe, andũ 14 arĩa megũkorwo makĩandĩkwo nĩ thirikari ya Kiambu thĩinĩ wa watho ũcio twahĩtũkirie, na nĩ tũgũcoka tũkorwo na chief ũrĩa ũgũkorwo arũgamĩrĩire mbeca cia andũ arĩa mena wathe thĩinĩ wa Kiambu County. Tunataka kusema kuwa na ulemavu sio kutokuwa na uwezo. Ati wathe tafadhali fast track the draft regulations that we presented. If there is anywhere that we are supposed to help, kana contribution ito nirafatarania, we are here and we are ready to support. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga.